Twathi na mbere na kuga asanti sana ni undu wa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni nyingĩ mũno jamba ya wĩra iria ciandĩkĩtwo. To be honest, Johnson Derito, to be honest, Mike, some MPs are serious and we have seen them try their best to fulfill their promises to the constituents. However, majority literally ignore whatever promises they gave to Wanjiko. Some only come to the media houses to glorify themselves but have done nothing. Others wait for other people to start projects and rush to post on social media, and that is what they have done. Morning, Mike and Morning, Mike and team. I'm sorry to say our members of parliament are not serious. Heuge haha ureto huja wa huja na huja ukiandika limwe ukandika ukahudhire ciugo imwe unprintable. No, akauga nope, they are not. In fact, Mount Kenya, from Mount Kenya, our members of parliament akauga neiguoya na no mihuhi. Kukogedi korekia. No muongerere hau ate he contributed. Tono amathurire. So ikware ne keguoya. Toko ndaiketie kura kureria meguo. Wili Mashosho ni anatwerera akauga aya ambunge Kasigo ilizo hida mwana itu. Sigo isi ni irani. Mike, this parliament has a lot of problem because majority are young. This parliament has a lot of problems because majority are young. Kazi yao ni kupayuka about 2022. Maune mesiria ma waja ukavushi. Joseph Makomi Akoga, actually, sincerely speaking, some of them are serious. Others are jokers. What MPs should know they have their exams in 2022. A person sows what he reaps. Leonie, a person sows what he reaps. Isigesia kereani tohoni tugithomaga cia SMS. Tuna mheshimiwa wako uri akiharo Dede Inooro twacokia ngatho na ningi Zack akenothia kwa tole student leader na ningi mukimuhuthira muno thino wa Jubilee aturaga achuhite irori-ini ta nogo. Zack ungithikiriria ona muingiri ni to contributed one ni turenda kuga twamwitire Wanjiko tucoka tukimweta Waitherero no ta njira atiriri niguo turihie muheshimiwa oiga nama norete hiyo na matimu thainyanya no maiko kuma riria Matiang aniririe cukari wina mercury I think Murianga ni muthiru is actually more than so if it was a terrorist attack ni kuonania already murathi kwariria ngero ngereke tau kweragwo kwina makiria ma a million kilos a billion kilos no kona ni ciendetio already fururi urauga ni sovereign fururi ni jo ni kwaria haha food security as an agenda for wa mwega ta wa muru angikorwo cukari tutingiroka wina mercury kana nduriri nitubati utinda guku Dede Inooro mugitutemato mugitwira uhoro wigie food security urona ate Zack mesire makwa ni ngumaigirira in relation na bunge ngoberia na kuga atiriri yana thu adongoria eri ro ndikinyagira nyeki kana rwa na thu ruru rwa ng'ombe kana rwa mburi rwa na thu adongoria rutikinyagira nyeki na ni ruthuete ndongoria hegie sukari todo twathinjire nguku tugicoka tukimirekereria weru ni kuhurunjuka ni nguku ya nathinjwo ugacoka kamirekia it has energy todo muwe ni kumoroima no iraruga gathie ugu headless chicken ni ngucie ni to nguku ya nathinjwo yarekereria guthiaga. I fought the government na marakara maingi muno na kufault na gikoyo ni kuga atiriri ni ndiraruta thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta itongoretio ni relevant department ya interior mahitia maingi muno tondu wa kindu kimwe sukari wanatuika urari na tiri kana makara kana wanatuika urari na mercury na copper na lead ona makiria muno tukiuge wanatuika wari kanini kega ati wina mai ngai ati mai hati umire direction ati sukari ni tuona wina
Mercury na ngiuga uguo ndramwira uguo ndi mbere ya Ngai na laboratory uria cukari kuria ngucia nonire Matiang'i arugamite mena muciambo na DCI na mundu wetirwo Inspector General of Police matukite ithithi ta mbura ikuringa irehe muiyuro kuria gwitu Murang'a County cukari ti mwega ikiugiririo but the government should have gone ahead na kuga I have directed as a cabinet secretary on behalf of the president kana president ni agetire press conference ya gugitwira uria gwika handu ha gutura ni marathi kuonana na Trump niguo niko getetwo press conference ya kuga as the president of this country I have given a directive or a decree immediately cukari wothe we share of ine cia matuka nginya gatuka karia karia ke haria utwaro gwa chifu na wandikithie kiro cukari wothe we wholesale mutware makonia mau kwa DC na mwandikithie ni maigana watwara with immediate effect na ndathaitha atumia athuri anake na iritu na ciana ndukanywe cukari going forward ni urathie na mbere na gutwarithio bururi ungerugire iguru tatu cau tukionga ni gukena tondu yes moiga hena thina na moiga hena solution until horo cio thire no riu ri twerirwo cukari ni muroge uthukite muno Ngai woi mau mahuri manyu nanda ni ciacura no guti undu twerirwo tero cukari ni muroge no guti undu ngetwerwo tondu riu tugithira mbere ko mumunya kwa saji guaga andu marekiraga ithatu ni ro ndiraigwo tukiuga makire ria enda niretia iria ija niguo maroiga ati rehe cukari stabilize iria enda tondu riu ni rangia hau ni handu ingenda guboti thirikari njoke njuge wega ni u ati thirikari itongorete ni Uhuru Muigai Kenyatta the president ni arekire wega tondu ni areheririe the relevant cabinet secretary uria waga ni wothe wekikire muoyo ena giti ena matharaita na ena maguta ma giti cabinet secretary Eden Mohamed na agicoka agifuta MD wa kindu getirwo ki KEBS ni mafutirwo andu acio ni mainukire na kesi yesi agicenjio as of whether egi gufutwo ri can be discussed no nitobe to get department yo ri ni abire aragutha the systemic problem agicoka akihinga macukari maria mothe marakinyite Mombatha makihingwo hihi tukaya gukorwo uguo oiga if it was a bioterror attack terrorism igereirie irio has it worked now are we staring to mass graves in the future are we staring kana tungetheire hihi ikuo cia kimomoko ati andu makamomoka ori mukagwa ori mweta nyumba ici iramomorwo tondu urogi utigo rurire runa ene tondu urogi ni raingirire nda icio nicio tutangenda guthie muno no njega tuthi na mbere na kwiyuria koguo u nigo ingiuga the president ni angetuhete direction ati cukari mwambe mutigene guo nginya hindi ng'ania ni tukanyure ndubia wega no karia tungirongereire kana tunyuo curu ura twakinyua na ucuru ndugibataraga gwikira kana turinde iria tunyuage imata many things could have happened no mami ehare kigumo ndamenyire uria gwika na mami ire njira kuinuka ndoni netigire gacukari no my brother wetagwo Chege akanyua na marakara na riu ri ritho rikakuriria iniuru anyua nginya kanyina karuka ne mami anyuaga akanyua atiaga stress yagetia cukari njuge atiriri tugicoka riu hau ha muheshimiwa uguo gari ni ngumufault hanini njuge atiriri wega wake ri ndungigiria iganjo rikarugo we ni mwega we ndari hihi kamite ya cukari na we hihi ni akuria ciuria relevant iria Wanjiku wake haruna na capacity ya kuria na ni akuria muthi no tikuga tondu ni mwega his counterparts nega na nguga atiriri report yoka maitho-ini ma speaker preliminary report preliminary report ya Trade and Agriculture Core Committee mane ahurirwo ni speaker na akimeitiriria marakara muno na akiuga ti uru ndi naguo na kamiti ino tondu ni monene ya migunda ndia hitukia ni ndetikiro ya migunda roiga kuigira uraka ni discuss andu aria mari kamiti-ini yori na tukugweta witu yari co-chair MP wana guku ni Madera dio no co-chair wa kanini Aden maikarathi maraukire maratwira cukari thutha wa kuhiuka na kumbuka na kuria mikawa minene na kuria nginya thigoji na iciura na guku Mombatha magathie poti-ini magathie guciura na ciuguyu tukiuge ciuguyu basi magathie Mombatha makarora cukari magakora atiriri goodness ati fertilizer woka urehetwo kuma Morocco tondu Morocco ni na phosphate quantity nene muno thi wathi
ndaigua ta nguhia na nĩ kũrakara na mũnjohere wathiĩ ũkona meri yoka merikebu yakinyia bataraitha na nĩ thumu bataraitha nĩ ũrĩa thondekagwo is a high poison ũtahagio na iciko ũgĩikagio rĩu ũrarutwo poti ũgĩikagio rĩu gwitũ CFSs cargo freight services citahagia cigĩtahagia na nĩ wega to cirekĩra rori ũgĩtwaragwo ũthiĩ ũgekĩrwo ũrarutwo meri ũgĩikagio marori ũrarutwo meri ũgĩikagio marori ũthiĩ ũgekĩrwo ngonia icakũri icio ũnearĩrie gĩcakũri kĩu rĩ gĩgacoka gĩgathiĩ gĩgaita warehouse sukari woka harĩ icakũri ici cirarĩ na thumu rĩ na hau nginya TV ya Citizen nĩ yonanirie nĩ wega tũmĩhe congratulations gĩcakũri kĩu kĩihũire thumu tondũ nĩona nginya nĩ kĩgacurĩ kĩroka gĩgataha cukari gĩgathiĩ gĩkaũita warehouse ĩrĩa thumu ũitagwo na nĩ hotegire atĩrĩrĩ lead nĩ ho ĩroima lead nĩ kuga atĩ lead okay andũ mathoma lead but should be lead nĩ chemical very heavy na ngiuga effect ya lead nĩ njũru gũkĩra mercury in this sense twana tũrĩa tũraciarwo rĩ 0 to 5 years ĩyo ĩtagwo formative stage ya mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ethondeka rĩ ĩngĩingĩra meciria you become demented ũkona kana no ruta dementia rũtũrarũ ikũrũkaga tondũ meciria nĩ makwamire it prevents the growth of the mind of the brain ũkaigua andũ arĩa magĩkũra rĩ meitagĩrĩria mata mũndũ ũcio nginya nĩ onjire ndaũndũ angiuga nĩenda kwaria no ndarĩ na speech the speech is deformed lead yaingĩra rĩ ĩroima bataraitha-inĩ kanini kega na his counterparts mararorire kuma ithũĩro rĩa riũa nginya irathĩro rĩarĩo kana opposite ati cukari andũ a Ngai mũikarage mũĩ nĩ maĩ weho na nĩ ũkũma ũtamũrei mwahota rugai nĩguo ngima mwahota karangai nĩguo nyeni mwahota mwĩhakei they did not tell us the truth na nĩ horo igũ tukiuga atĩrĩra nĩ wega nĩ ngũtũma mũhecimiwa tondũ niĩ ndingĩthiĩ bunge ingĩrekwo ũmũthĩ rĩngĩ athiĩ no ndingĩthiĩ tondũ ndikĩrĩ mũthure ngũtũma Ndindi Nyoro MP wa kũrĩa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thiĩi bunge mwambe rubbish the report rubbish nĩ kuga kinyai na mume hiũriai mũcoke muge ũũ mũndũ wothe ũrafacilitatire cukari ũcio kũingĩra anyitwo tũiga atĩrĩrĩ the committee has equal powers with the high court it recommend mũndũ ta Eden Mohamed arutwo ofisi yake atwarĩtwo igoti-inĩ hwaĩ-inĩ marori maria mekĩrwo atwarwo njera macoke moka rĩ marore mũndũ wothe involved gũikũrũka including the co-chairs of those committee if it is found atĩ nĩ marahenanirie under oath tondũ tũiga under oath nĩ kuga ĩtagwo perjury lying under oath is called perjury koguo hau hatikona immunity nĩguo hatirĩ immunity ũngĩhenania under oath tondũ mararĩ as a chairman he has the oath of protecting the people but now instead of protecting the people he has exposed them bunge yao rĩ committee ta ĩyo rĩ ĩtagwo trade committee na agriculture ĩna envoice na ngũkwĩra ũmũthĩ every committee in parliament ĩna ambassador na ambassador ũcio aretwo welfare MP nĩ ũrĩa ũtũmagwo mbere kamĩtĩ yoiga yathiĩ kũrĩma agatũmwo mbere athiĩ akarie na nyabara ĩharĩrie ngũkũ na nyama iruge cabaci ikandwo na nyeni moke marĩe welfare members nĩ arĩa marathiĩ gwĩtia mahaki na bribes na mbeca nĩ kwambuka mbũrũgamĩrĩra hau na ndĩrĩ ũranjĩra we wĩta Wanjikũ wetereire kĩ kuma kũrĩ ambunge aya kana nonete kĩrĩa wetereire wahe mwanya nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndĩndĩ teke tũtinde tigĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ Michael twaiguire ona kamĩtĩ icio tondũ ndĩna bata mũno na rĩtwa rĩu rĩretwo Eden I have interest nĩguo kwenda kũmenya no nĩ tondũ ndĩranyitana hau rĩgathiĩ thĩinĩ wa ministry rĩgoka nginya majority gũcia tũrĩrora mũno rĩtwa rĩrĩ was it design ya kuga atĩ mũndũ ũcio igakũra hau gũkoria atĩrĩrĩ mũndũ witũ well bunge ti njega tiguo ti njega na ti njega no rĩrĩ ũkagĩa na ũici thĩinĩ wa ministry yoki wa ya youth minister agatwarwo kũrĩa atwarirwo gũtinda ngĩgweta ndikĩrwo nĩ fitina no rĩu ndĩna bata no wa cukari gwatuĩka atĩ minister ũrĩa CS thĩinĩ wa industrialization ona gwĩkĩkĩte ngero ta ĩyo agathamio agatwarĩrwo thĩinĩ wa East Africa something rĩu kiuria kĩrĩa twĩyũragia na maiko thĩinĩ wa Kimuri nĩ atĩrĩrĩ waya gũkorwo kĩu nĩkĩo mandĩkagĩrwo wĩra ĩrĩ agĩkorwo nĩ kwagereka ngero rĩ karamu karĩa gakwandĩkire rĩ kaĩ gatangĩkũbuta ũrutagwo hau ũgatwarwo handũ hangĩ gũtirĩ gwatuĩka atĩ kwĩna
tungiuga ati ngona ruku iri ranyitwo turahura ruhitu ati tondu wa Kidero ona twaranagia na maikono korwo na Kidero ndaraire thiini tiga tuonirio forensic no kora ndaraire no kora raire gwa kesho ka godi hau ati tondu ucio niguo wira wanyu wa oversight mutuikaga ati parliament yanyu ndende is an extension of executive muhano borithi muhano department ya borithi mundu witu atondu mumite kiama kiria kinene koguo mukoragwo muri andu ahihinye mwikaga uria murero ona uguo rehita wa ukorwo utanakinya bunge ni ukwirwo ndeto icio tige wathii kuria bunge wari uria tukwenda wa mbere njitikirie tondu Zack ni agweta kaundu na kaundu kau demo bunge ni wega ndigacokie hatie thina haha ni akohe na facokagio na utuku demo bunge na de committee iria iko hiyo muno thina wa bunge itagwo ya park gutiri committee thuthuragia itanga iria ciite ta park. It's true. Na ni ngwenda gu plead andu a Kenya aria maratwirorera riria twathurwo tutithiaga mungethaniro uri ungi tukanjia riu wanji kwi mwena na ithuĩ twi mwena uyu ungi tondu njiguite kaundu ta kau Zack arauga andu aingi makiuga na sorry to say na ujitikirie njuge sararuko wako kuri andu ta appreciate mundu muthuthe thini wa Kenya ni andu metagwo middle class. Sorry to say tiothe ndugatuike sorry aria vi no ni amwe sararuko ndakwira ungiruta wira wa ubunge na njira ya guthomaga Facebook ni aguthikiriria mundu ina tuindo twake ta Zack mundu utara nidi uteithio wa mundu ungeriza ine wira wa ubunge rucio ungiukaga tugathoma Facebook tudereti-ini teno ukona bunge othe ni ngoma cia andu ni meitu wathikiriria Zack ukaigwa kiuga matumaga mundu mbere akoya mahaki no adahu waihura okiumeria no woe ni ukarumagwo kindu kiria gituheaga comfort yeke ngwe mundu haha uramwita adahu arauga Michael Ndiritu riu mwaka ni wathira na gutire kindu kana undu wikitwo na getungigwitira mwezi mwaka arauga abunge othe aria mekuo riu ni wadahuhu hau ni ho ngucokeria ka undu uria ni guheaga gikeno kinene waihura ni nduraga kiharu mahinda maingi right ari kiharu handu ha gutinda ngeri motha Nairobi ngoka ndereti teno tukaria maundu marateithia uthii wa nambere wa bururi ni tondu mahinda mati ma bunge thaira ya guthie bunge ndagera wabici igiri cia thirikari ngithie kuhithania wa cia maendeleo undu uria uheaga gikeno ni guthie kiharu tigo ikara Nairobi tondu ikara Nairobi ni ukuguruka uguthoma social media kiongo kiruge wathie kiharu ukona wira uria uraruta andu uria urarutira gikeno kiria kina mena kiongoro-ini ciao na uthii-ini wao uhoro ucio ningi ugatuma wikire ngia ya wira ndagwo guo ni tondu riri na ndirenda gucokia kiuria kia ujitikirie tu njokie kiuria kiu na ikiharu as an example etagwo mwarimu ona he ungiarauga aya abunge hatire wira wao no harambe cia makanitha agwa kaiganda haha ujitikirie waihura njokerie kiuria kiu na kiharu as an example itagutetera ciangi no ni njio naguo ona no mawindo ta macio mareka ndathurirwo kiharu to muthi mwaka muthiru ni mwani na mwaka hua ni muthiru iyo muthi by the way na ni gutire hindi ngianjia kuwa kahinda kau ni kanini gakinyiha ni kina wira ni murute na ndiraheana kiharu as an example ati ni turutaga wira no ni tuti expectaga mundu wa Facebook mundu uratwitira kuma Mombasa aria mara ikipia tondu aria macio mano waruga hakiri kiharu wathiiri mweri mwaka ucio mwe bara iria twikirite moramu ni kilomita 90 irathii kuhinga igana thaici kwi bara irekirwo moramu thaici ira ndira postire he bara itagwo ya Gakira ya Mugoiri he bara ya Keria ni irekirwo moramu he bara thaici ni nyenje ya handu hetagwo kuma darasa ya Maragwa River guthie Mucungusha na turekira nginya Githunguri ungihe kahinda ga kuni mubara ingi ni munginya rucio no andu akiharu acio thikiriire ni moi wathi turatari agikarangu mweru bara twiriga gukoroga turathi turikitie gwikira mora munginya kundu gwitagwo mweru ni nyingi bara cia rami iria turekira rami we muraga town ni ugithie kundu gwitagwo roko 20 tene uragwetaga kiuroko 20 hakiri na igoka kundu gwatiri gwatiganeirio twina rami turarikiria gwikira rekiruo mbere ya nyingire
ndaingira MP turekira ya keri irekirwo kuma handu hetagwo huhi ikurukite nginya Merira bara ya kilomita 20 irakira 20 thirikari ikitie hau milioni magana maigana maramu kana arami turari uhoro wa arami mwaka umwe ndauma hau he bara ingi iumaga handu hetagwo Muraradia igathie Githambo ikaithie nginya Kangema kundu gwitagwo Githambo ni ku Queen Jane umite ni ku gwa Queen Jane na brother yake ni murata wakwa muno na ni ajikire campaign muno etagwo Pastor Simon igaikuruka nginya kundu gwitagwo Kaga atiri Nderitu Rami wathi Murang'a town handu hetagwo St Mary turekira bara wakonire egucia tondu hindi no mbura iraurire na ni kundu guothe miradi ni regucirie tondu kijarokitito tene kani ciakwa cia hindi yakwa nicio ndiragweta ndingigweta ciene mwaka umwe hare St Mary Rami ni rekirwo o ha Murang'a town tondu ndungita Murang'a town na gukorwo no rukungu o kuma hau huhi mukoria hungu turatwara Rami nginya Mukuyu thaa ici twina mbeca cia gukinya nginya Mobi Girls irike wathi mwena wa mai turika guthii na deputy president gwitu Gaturi na ni ngoretwo ngibuata muradi wa mai makurehe kundu gutari kwagia mai kundu gwitagwo Gaturi muradi ucio ni wigucitie muno to ni njiriga bandea na ngiona turongerwo mbeca niguo nginya micii ya Gaturi igie mai Mugoiri ward ni twaniriithitie ti oro ni ndirauga horo wa kwiranira ndirai horo wa indo iria ciikikite Mugoiri ward kwire gatenda ngathiti-ini kandarathi ya kurehe mai ward ngima na gwikirira andu 1000 homesteads nginya mita cie thiini wa kandarathi iyo he itura ria Muraradia no turabanga horo wa mai maria ndiragweta ni mari already maheu no maya tura maya mange mothe ni turekira wathi roko twendi mai already ni maranywa twikirite thurumo asko kuma wabici-ini yakwa ndauma hau tanarikia ri he bara itagwo ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini bara ni very main tondu ni yakitwo 1978 itura ithingagwo marima kuma ndeka citagwo iraka iyo kagegekirwo karaka pa o ta nyatha iria twathoma nacio kuria gathuke-ini riu kahana tari uniform ya thukuru na ya bara bara iyo iraheirwo milioni 700 nduraga kera deputy president yarokona niwe ramianiriire maciaro maria marakoretwo makihia milioni 100 bara tuo ya mita 7 na handu ha gutembea hathondekwo wega bara ithie nginya Kiria-ini ndakiria nginya Kiharu tondu Kiharu ikinyaga handu hetagwo Gakurwe twathie nginya Kiria-ini chua he maundu maingi muno ingigweta no ma Kiharu ni njwire andu aria maratwirorera aingi maumite nja wa Kiharu na tiwega ndimaboe na maundu maingi tondu ingithi kwa mathukuru ri no njarie thukuru igukinya 35 iria ndwarite ceki personally tondu nie nditumanaga witwara we mwenyewe nditwaraga niguo ngona riri hindi yo ndiraheana basari haria ndagira ni hega nikio gitumaga nditware kundu koingi na nikio gitumaga ndure kuria Kiharu Nderitu riria ndathie Kiharu ri na ni wega njarie mari niguo twirwane na mundu uria uraria ta Zack uhoro wa muikia wa mubunge ni nguthie ngorane na cucu wa Zack na titherwa njire haha ni ndirandikirwo tutawa na muheshimiwa ni ndandikirwo tutawa kindu itari ni mbeca ndi munduri ndicoka ndina ciringi 100 muhuko kwari uhoro wa ma kamuringa igana ni ngumuhe igana riu no hindi ndiramuhe kagana kau Zack arauga mubunge ndarutaga wira jeno tukani turanyitana ndiraruga Zack uratumira Wanjiko Zack hindi warira ikipia akiandika Facebook ni nyuma hindi yo kugera bara irekirwo mora mutondo ni ndi cia Kiharu ni thiaga kuga ni hoyu ndona uria ikiritwo na ngauga uyu ambe utigane nake arikia hana na hana na itamora munjuru tengira itagwo handu na andu maranjira ungikara ukiranagiria na andu nikio uhotaga kumenya haria arathiuru na haria atarathiuru no reke ndikie point yakwa mubunge narutaga wira munene muno bwana Mike no wira ucio ungiutara na wira uria uthiaga mbunge ukorwo waririria uhoro wa gicunje kia 20% watigia kiria kinene muno kia maendeleo ma macinani na muikia kura gutire hindi uraigwa gikwira kaundu kana ndunaririria mbunge kiria kihutagia Wanjiku na nikio muteti wothe no nginya akakoragwo akimenya nikuo kuiga mathaa maingi muheshimiwa ni ratuthondekeire bara gakari ka maicani ni karahota kuingira na rioka kunjerera ngari ya iria ni rahota kuingira muheshimiwa bara irari njuru mai tutarari ni twagia macio nimo maundu maria makoragwo me hakuhi na Wanjiku timwa huti ona tariu handi haha Kimuri haha no njukire kumemerekia maria njikite no maundu mothi wa na mbere na maundu maria mena bata he Wanjiku uria wathurire gitonga giakwa ni maria tukorwo tugika macinani na nimo maingi
Au. ndakode na mũrĩte ta mwĩna kahinda ngamũgwetera bara icio ciothe ona nĩ gũka tũgũka ũmũke ngamuonia ĩno tũgathima kilomita tũke Kimuri ingĩkena mũno tũke Kimuri kuo tucenjie tondũ ngwenda meciria macio tondũ nĩ njũĩ ambunge niĩ nĩ marutaga wĩra amwe nĩ aratakwa rĩmwe andũ no mauge tũtindaga harambĩ njĩrĩka gũthiĩ gwitũ ati no kanitha mũraka handũ ha mwaka igana twarĩ na mbunge makĩrĩte 40 gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma tondũ siasa nĩ ngwatio andũ aitũ reke njarie ma rĩrĩa ndamwĩta ndĩna kaharambĩ ta rĩu ndĩna kaharambĩ kũrĩa Mobi Catholic na deputy president no agacoka Kĩharu na nĩ okire mũno Mũrang'a ona mũno Kĩharu no agacoka mweri 18 Mobi Catholic ithe ndigagĩkunya Njenga Ngunya Waihũra Ngunye wa Macukuru Ngunye Moses Kuria Ngunye Icũng'wa moke marehe kanyamũ kao arĩa makoragwo mũkao mũnao aingĩ arĩa aratakwa rĩrĩa marĩkona harambĩ nderitũ-rĩ njĩtwo Gĩkũyũ-rĩ nĩ kĩhoto njage gũthiĩ kanya no abatie gũthiĩ ĩtagwo ngwatio na ndũngĩruta siasa wĩ wiki no ngĩaria maũndũ maya niĩ kĩrĩa kĩheaga confidence na gĩkeno nĩ atĩ mũikia kura ũrĩa nĩ gĩtonga gĩakwa ũrĩa tũtindanagia kaingĩ rĩrĩa ndĩratwara gaceki ka basarĩ rĩrĩa ndĩratwara gaceki ka kĩrathi maũndũ maya nĩ twaranagĩria na makamenya wĩra nĩ tũrarĩ mũikia kura arauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ mwakire makanitha mũno akai iganda akai macukuru akai kĩndũ gĩgũtũma onake one kaũndũ ga gũgĩkaga tondũ waka kanitha wekĩra roof ya milioni 18 ndarĩ ũkaga kũruta wĩra hau no ngĩaka kĩganda kĩa milioni 8 kana 10 mũndũ nĩ ekuona wĩra haha na ti kanitha tũrahũra nĩ tũgũka hau tũgũka ndona ikia mũndũ wĩtwo Zack Ritho ndamũikia tondũ ngũcia no tũrĩũrania atĩrĩrĩ Michael nĩ ũndũ wa constitutional audit na njũĩ hihi nĩ kũrĩ gũkinya twarĩrĩrie maũndũ macio-rĩ tũkĩri define gĩtĩ kĩa mũmbunge tũri define gĩtĩ kĩa women rep itĩ ici tũcirore tũkiuge atĩrĩrĩ wĩra ũcio-rĩ ũrutwo nĩ assembly tondũ kwĩna governor ũthurĩtwo kuo nake mũthuri ti Ndĩndĩ Nyoro aikare gũkũ Nairobi atwandĩkĩre mawatho na twĩke kĩndũ gĩtagwo oversight atĩrĩrĩ Zack nĩguo ũrĩa mheshimiwa oiga kwenda gĩtwara rĩera na Njenga ngamwĩra atĩrĩrĩ andũ ega rĩmwe kwĩna andũ ega mũno by the way ndirauga ndũrĩ mwega kũrĩ andũ ega mũno Michael matarũgamaga itĩ andũ marĩ na nginya mbeca nyingĩ matendaga tondũ moigaga atĩrĩrĩ Zack tondũ nĩ njũĩ nĩ wendaga kũrũgama kũrĩa kĩgunyũ moigaga atĩrĩrĩ mũingĩ deserve bad people tondũ acio marakayakaya haha tũmendaga gũkayakaya Michael nĩo mathire gũikia kura hena mũndũ wĩrĩga kũnjĩra niĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre nĩ ũndũ mũrĩkanĩre kuga atĩa acinwo kĩni cina mũndũ kĩni auga ndamũthura nĩ mũrũ wa maitũ tumane mũingĩ-rĩ nĩ ũgĩcicio kĩa andũ mararuma na turnover hota gwakora rĩu na hĩndĩ ya Ndĩndĩ Nyoro 80% no makaingatwo hihi nĩ kuonania harambĩ ta ũcio agweta na nĩ njũĩ Ndĩndĩ mũrainũkia mbeca nini ũngĩrora mbeca cianyu nĩ njũĩ ũrengetwo rĩngĩ no ũkorwo ũratigĩrwo ciringi 200 kana igana mũmbunge arehagwo no milioni ĩno ĩragwo by the way mũrehagwo mbia cigana nĩguo njũri Zack mũrĩnjĩta ndĩmũhe ũhoro cararũku twĩre basically mũhehagwo mbeca cigana ũinũkagia mbia cigana mũmbunge nĩ njũĩ nĩ mbeca nyingĩ no nĩ ngũcigweta gũtuĩkaga marehagwo milioni nĩguo tũigua mũmbunge arehagwo ciringi 500 bitikinyaga 600 ciĩkĩrĩtwo nginya kamĩtĩ na allowance ciothe koguo ainũkagia 500 matano gũthiĩ 6 nĩ ivaraga tondũ kamĩtĩ no ũthiĩ nyingĩ kana nini koguo ciũkaga 5 rĩrĩa wathiĩ kamĩtĩ ciothe ciũkaga mau na hingo no milioni ĩyo ĩragwo no hingo wĩ mũrenge igoti 6 nĩ nini no ĩmũrenge igoti 30% nĩ nenge hĩndĩ ĩyo koguo nĩ kĩndũ 300,000 koguo nĩ kĩndũ 900 nĩ kĩu ndauga $500,000 kana 6 milioni ĩyo ĩragwo no ndirauga ũguo ngĩhũthia icio nacio nĩ mbeca njega no mbeca njega nacio atĩ Zack Wanjikũ nginyagia rĩrĩa akenda gũthura mũndũ agĩre Njenga kwa mũhiano ũngĩ hena mwana kũrĩa kwanyu kwa macukuru kũrĩa kamĩtia mũingĩ moige tũronia mwanake mwega mũno wĩtagwo Mike Njenga ona ũmemereki oro hau nĩ tũgathiĩ kũrĩa kwa Jubilee wako kwĩna mbeca tĩrĩa tũkaneana na we ũkage harĩa ũgatuka gwĩkĩrĩra ngari tũcoke tũgaumagaria mbunge ũthiĩ ũgatũtungata Zack angĩkorwo mũingĩ nĩ wendaga kũhakwo-rĩ
Angĩkorwo kĩama tiga nĩ harĩa ũrauna ritho gũtuĩkaga atĩ maiko gũtirĩ kĩndũ kĩrugo ta kĩama gĩgakũhe tigiti na nominations ici wonaga process itũ ya ungumania nĩwe cokaga gwĩkora nginya thĩinĩ wa mbunge. Solution nĩ ĩrĩkũ? Thank you for that chance. Nyambĩrĩria na kuuga atĩrĩrĩ. Solution ĩno rĩ nĩguo ndigaũtinie. No gũthiĩ mbere. Nyongerera. Ndaigua mũndũ ũgwĩtwo akiuga tũikĩrie. Mĩrĩ. Tuwe kĩmenyithia kĩmwe tu kĩa wonjoria. Tũrĩhe thitima. Twarĩha thitima. Coke tuke. Nona nginya gĩtĩ nĩkwambĩte gũcoka na thutha. Ndona akĩrutia nditi. Arutia nditi ndamenya. Ndamenya twahota kwaga gũikĩria. Reka tũikĩrie. Alright, no problem. Coke kaida atarĩ kũnene. Kuna venye na msifu yani na mabudu kuna venye na msujudu. Ndugu yaku na mwana waku ri itari atia Netuthie tugake mucie witu acoma kwirige ndimu heju ni atia ungihota guthondeka urata na mwana waku wa teenager. Kiumia giki tukiiturura turarora itemi ria muciari hari kurimira ndugu gatagati gake na mwana. Ungimuhe freedom nihotaga guguitururira maundu maria mothe arakorana namo. Nĩ ũkoraga mũndũ arakũhoya namba yaku agakũgia. Rĩu mũndũ ta ũcio tũnengeraga mama kadira nake. Nĩ kwĩrĩtwa by the way ũngĩtwo nĩ mũciari wĩiguania nĩ ta atarakwenda. Oho tukiamukagira utarani. Kwĩ mwana ũngĩaga kũmenyeka taranda yake kũrĩa mũciĩ no mwarimũ amione. Nĩ kwĩiturura muthenya wa Juma tariki 11 na Muthoni wa Mukiri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Aria. We, niki? Oi, nienda mukeni mwana. Oi, aria. Horera tanu unjire. Aria kiroto giakwa ni giakinyanira. Rockstar Abuhi ni maratiganire na mutimia wake Pragia. Na kurumirira undu ucio mafansi yake ni marakarite muno tondu marakoretwo makienda uhiki wao muno. Nie ni njui. Abuhi ndoi ati mwana uyu ti wake. No we ni uwi. Abuhi anyendete muno na nturahikania. Kuramakania ati akorwo we ni ithe wa mwana. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Iramenya ndakurugameria ki? Rĩu nawe nĩ ũtamenya ũta ũũ nĩ Karanja na rĩu niĩ rĩu tũrĩ andũ erĩ. Wetagwo Karanja.